Riria mutwarithia wa bodaboda okira kiroko tene ehumba matonyo marito ma gwitiria heho ya rucine na ya utuku agitukithia wira-ini wake akoragwo na mwihoko wa kumatha uboco wake wa oro muthenya indi kimera-ini kia uteti riria wambiriria ateti makoragwo mutharano-ini wa kwenda unyiti mbaru wa atwarithia a bodaboda kiuria kinene hihi atwarithia a bodaboda magunikaga naki. Thitejini ya nduthi ya Munju tauni-ini ya Moro tunanire njung'wana atwarithia a nduthi tukirunga ciigie uteti na uria atwarithia a nduthi mahuthikaga kaingi ni ateti kumamathira kura na kumendia matura-ini. Atwarithia a nduthi ni gitugi kinene hari mwigariurire wa uteti bururi-ini haria kaingi mahuthikaga kimera-ini gia kambeini makirirwo ciiraniro kiondorita iria maugite kaingi citihingaga. Andu a nduthi ona tugitumikaga tubatie kurora turatumika githemba kiriku tondu ateti aya maroka magatwira two term one term na kiria tucoka kugunika nakio ni reflector na iburi gutire kindu kingi tutigaragwo tukigunika nakio. Ithuĩ andu a boda sector ni tuhuthikaga uru muno wakora turaheo reflector icio cia gwetwo ni murata wakwa haha tugatinda tukimaugiriria guku tukauga ni woka heo uo ni wo tuteithĩtie na hatirĩ kĩndũ matuteithagia nakĩo. Tũtirĩ tuona andũ a matatũ kana matinga marũganĩte barabara ĩno atĩ marehe mũndũ maragathĩrĩria kana marahũrĩra campaign. Tũtirĩ tuona nĩ ithuĩ tũkuagwo ũru andũ a boda twarutwo kuma harĩa Nyakĩambi tũkarĩkĩrĩra Moro andũ hetagwo Sirikwa au nĩo Moro ethirĩire. Oka gũkũ nĩ matwĩraga ĩhĩ kũndũ fulani tũkũheo 200 twĩkĩrĩrwo nduthi maguta magathiĩ twakinya kuo nĩ marĩ magĩtũheaga 200 no hatirĩ ũndũ ũngĩ wa bata matwĩkagĩra. Marikia guthie tumacagurwo wira wao ni wathira. Maugite ni mahingukite maitho na makona makoretwo makihuthika kwa ihinda ria miaka mingi ta daraca ya gukiria ateti utongoria-ini indi mucara wa wira wao ukoragwo mitangiko na minyamaro mingi wira-ini kuma hari kwambatirio kwa mathogora ma maguta hamwe na thibia cia nduthi. Reflector tunaipeaga mwezi inaisha, so like tunasumbuka like 4 years zenye zinakuja 3 years, alafu sasa hiyo mwaka ya mwisho ndio sasa wanajikimbiza kwetu katikati. Yeah. Na sasa hiyo story ya kusema ati nduthi ati story na mafuta. Unajua hii nduthi itumii like kerosene. Hii nduthi inatumia petroli. Yeah. Twekiria turi andu a nduthi twamba tukahutio maguta ma 200. Na tugatinda tukiururio guku. Tugicangagira mundu tukimwethagira kura. Riu nie ni njokete kuona ni turahuthika na njira imwe njuru muno na andu a nduthi Kenya ngima tubatie gukorwo tugiciria turenda atia na muturire o witu. Ona ithuĩ no twende ciana citu cikare wega, no twende ciana citu cikuagwo ni ngari na igathie macukuru ma private. Tokugiriria mundu thiku imwe haha agituhenagio uria twendete na ndaracoka gutwikira maria twirire. Muratuhinyiriria muratuiga handu kona-ini tondu maguta ri mena goro nginya gukira cukari na ni kwenda kwira jeci ya nduthi citiratumira maguta ma tawa kindu kia mbere maguta ma haica spare ni ya haica andu a spare na ori no kuongerera nginya andu a nduthi matiroka ngaraci uguikara ngaraci mathaa 3 mana uthukume ciringi 30 wina mwana wina mutumia nyumba no ene ri kanjuri marenda gututinia wathika nje ukanyitwo turoria thirikari no twacagurire mutunyarire kana mututaithie watupunguzie mafu. Sisi tumejaa ngori 100 eka dimanga. So sisi tunawaambia Orezo apunguze bei ya mafuta. Mwerekera-ini wa githurano kinene kia mwaka ukite atwarithia a nduthi maugite gitio gia sekta ino no nginya gicoke makiuga ni mahuthikite kuigana na koguo no nginya morie ciuria ndito cia kiria makagunika nakio thutha wa kuhuthirwo ni ateti. Siasa ni kwambia irambia he aria riu ni kuraringana uria mundu egwikua kuringana na nie ndiguka njirwo 1 term kana njirwo 2 term njinde ngiuga mbuno ni ndiramenya ni nguga no ni ndiramenya kiria ki hakiri-ini ciakwa. Twicirie na twicirie ringi wira witu ti kuhunyuka guku tukiheagwo reflector tukiragwo tuge uyu ni ora support kana uyu ni ora twikira maundu turore maria tubatie kurorerwo maratu concern na ithuĩ enyewe. Na reflector ya 300 na helmet ndingĩtũteithia ona ũngĩ helmet njeru ndingĩtwarĩra mwana akarie
ona ngeheri giburi ndingitwaria mutumia akarie koguo ndikira mumenye atiriri niki kimurehete taoni. Atwarithia a nduthi moritie atongoria kuigiririka na gwikiragira kuhingia ciiraniro iria mamerira handu-ini ha Inooro TV tabarira-ini ya ng'ano cia nduthi kuma Munju Moro kaunti-ini ya Naikuru. Nie njitagwo Joel Kimani wa Njuguna.